Mĩtĩ ya coconut ihũrĩte guothe gĩcũa-inĩ. Mĩtĩ ĩno ĩ mahũthĩro maingĩ. Ũmwe wa mahũthĩro mayo nĩ juice ya kĩmerera yũĩkaine ta maĩ ma madafu. Maĩ refreshing, yani maĩ nginya nĩ marahũnia mũndũ. Ũkaigua riũa rĩrĩ ũrĩa rĩragũcina ũguo wacoka wanyua ũkaigua wa relax na wahota kuenjoy cama wa gĩcũa-inĩ. Ukinywa yote iko like 500 ml compared to other drinks, maybe for example soda and other beverages unapata ziko above 200 and yeah. Dafu nĩ itunda rĩthĩ rĩa mũtĩ wa coconut rĩrĩa rĩtakũrĩte. Rĩtuagwo rĩ thĩ na gwacohio na kahiũ kogĩ nĩguo kũruta ikoro rĩa nja na rĩa thĩinĩ na gũtũrwo irima mbere ya mũgũri anyue maĩ macio kuma itunda-inĩ. Anyui nao magĩtarĩria mũcamo wa maĩ maya marĩa matekĩrĩtwo kemiko o yothe. Maĩ ma madafu mena cama, yani cama wa mwanya. Tondũ nĩ itunda natural rĩna maĩ thĩinĩ na maĩ macio ũkĩringithania na soda ici ingĩ manufactured mena kamũcamo different. Onakorwo no drink refreshing ĩna kamũcamo keho kana the citric vibe ya manufactured drinks. Madafu inaonja kama ni mchanganyiko wa sukari hivi kama chumvi, lakini ni taste tu poa. Ukikunywa unaweza taka tu kunywa tena na tena. Kutokana na drinks zingine, kwa sababu drinks ukikunywa unakojua mikojo ya kawaida, lakini madafu inaosha kidney, inashafisha kwa figo, inatoa ugonjwa kwa mwili. Madafu inashafisha ugonjwa kwa mwili. Lakini drinks zingine kama soda, maji ni mambo kawaida, wewe unakunywa unaenda kukojoa. Endia gũkũ makĩgetha mũno kumana na thogore ya maĩ maya ĩrĩa makĩria igũrũ mũno hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ohĩndĩ kũrĩ agendi a mabũrũri ma nja na a gũkũ bũrũri-inĩ. Mzungu tunamuuzia 1000 ama 500. Mwafrika mwenzangu huwa namuzia dafu 100, 200 ama 150. Kama amelia sana namuzia 100. Hapo kwingine sishuki. Ũgwĩkinyia gũkũ gĩcũa-inĩ no nginya ũnyue maĩ ma madafu nĩguo ũcame cama wa gĩcũa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.